wuiguano gatagati ka bururi wa Kenya na Tanzania wambĩrĩirio wega rĩrĩa mabũrũri maya megwatĩire wĩyathi kuma wathani wa nyakeru. Na kwa ihinda wuiguano ũcio ũkĩhanda nginya kũhingũrwo kwa mabarũthi mabũrũri-inĩ maya merĩ ũndũ ũmwe na kugacirithia wonjoria gatagati ka mabũrũri maya. No gwatukana kwa ngwataniro ya mbere ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kwambĩrĩirie thakame njũru gatagati ka mabũrũri maya merĩ. Ona gũtuĩka wuiguano ũyũ wacokire gũtharara na makĩria hĩndĩ ya wathani wa Mutigairi President John Pombe Magufuli, kuria kuuma kũingĩra gwake wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 Kenya yandĩkĩire Tanzania marũa maigana ũna ĩgĩtete kuumana na mwĩkĩre wa maũndũ wa Tanzania. Mwaka-inĩ wa 2017 maabitha a borithi a Tanzania nĩ mamundirie tũcui 6,400 thutha wa kũhithũkio mũhaka-inĩ wa Namanga, thutha wa kwĩrĩkana tũingĩrĩtio Tanzania kuma Kenya na njira ya ngungo. Mĩeri mĩnini thutha-inĩ maabitha thirikari ya Tanzania nĩ mahũrire mũnanda ng'ombe 1,300 cia arĩithi kuma Kenya, thutha wa kwĩhithũkia ikĩrĩtio mwena wa Tanzania, ũndũ ũrĩa Magufuli atũgĩririe akiuga Tanzania ndĩngĩtuĩka mũgũnda wa kũrĩithio ng'ombe cia kuma mabũrũri ma nanja. Rĩu East Africa Community hopefully nĩ gũkorwo ina kamweke kega ga gũcoka kũnyitana na njĩra ĩngĩ, tondũ Magufuli arĩa metagwo populist na nationalist. Na nationalist ni andũ arĩa maroraga bũrũri wao. Kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato. Thengia wa wuiguano ũyũ nĩ wacokire gũtharara kumana na njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19, kũrĩa Kenya yanĩrĩire kũhinga mĩhaka na Tanzania arĩa nao magiririe turera ciothe kuma Kenya kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio, na thutha-inĩ makĩhinga thabarĩ ciothe cia ndege kuma Kenya kumana na kĩrĩa maugire nĩ ikinya rĩa Kenya kwaga kũmakuruhania mabũrũri-inĩ marĩa marĩtĩkĩragio kũingĩra Kenya. Harĩ ndũmĩrĩri ũmũthĩ, President Kenyatta nĩ anĩrĩire kwaranĩria na njĩra ya thimũ na mũnini wa President wa Tanzania ũrĩa ũtanyĩtwo kũiyũkia ithenya rĩa Magufuli, Samia Suluhu, ũndũ ũrĩa ataaramu magwetete ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ wuiguano gatagati ka mabũrũri maya. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu, na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania. Thimoteo ya mugatho wa bũrũri ũyũ witũ gwĩtana nĩ kuona nĩ ithuĩ Kenya nĩ twaikia kũgũrũ mbere nigetha angĩkorwo harĩ na kamweke kau ga gũtheremia kũnyitanĩra kwa kĩbiacara kana kĩũrĩmi kana kĩa maũndũ marĩa mangĩ tũnyitanĩre ithuĩ twahingũra mĩrango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.